Kĩroko kĩa ũmũthĩ aikari a itũra rĩa Kanyenya-inĩ mwena wa Kangema Murang'a marahũkĩire na gũkora mũgeni matekwĩrĩgĩrĩire irumia thĩ ici ikĩrumũtha mĩgũnda-inĩ yao ya macani. Kũrĩ aikari amwe a Murang'a uma mũthenya wao wa mwanya amu amwe ao matirĩ mona njogu mĩtũrĩre-inĩ yao. Tuko na shida na tuko na furaha sana kwa sababu watu wengi hawajaiona ndovu na leo wameziona. Oho amwe matinathiĩ kanitha magĩcimereria mata magĩtanya nĩmangĩheirwo kanya ga gũthĩnja irumia thĩ ici na gũcirĩa kumana na ngumo ya ũthaka wa nyama ciacio. Tũiguaga ciĩ cama mũno tũgĩtuĩke ũmũthĩ nĩ nyama tũgũkĩrĩa ma ona nĩ kaba ĩmwe ĩgĩthiĩ ĩmwe ĩtigwo tũkĩthĩnja rĩu nĩrĩo igĩrendo ritũ ma. Ona magĩkũngũyagĩra kuona irumia thĩ maraikara na hahũ kuona irauma iterĩgĩrĩirwo kũrĩa ikũingatithagia andũ na gũthũkangia macani mao. Na gwakinya ihinda kũrĩa ũngĩciria nĩ mathako marĩ kuo ma njogu na andũ. Zinasumbua watu, zimeharibu shamba za watu, tena zinafukuza hata watu. Na tiga kũmemania na njogu ici kwa ihinda, hihi o mareciria ciumĩte kũ? Hizi ndovu zile za hapa, za hapa ni za black, hizi ni red, ni za huku Kilimambogo. Maabithaa a rũhonge rwa KWS mauma na ihinda iritũ rĩa kũhĩtana na irumia thĩ ici iria o ũrĩa igũkũgagĩrĩrio noguo igũthũkangagia macani mĩgũnda-inĩ ya andũ. Njogu meciria mayo no ta ma mũndũ, nĩ twanyitanĩra na ĩhiana ta mũndũ harĩa yũkĩire nĩho ĩcokagĩra. Rĩu tũngĩtuĩka tũrathiĩ kũrĩa mbere wacio tũkaugĩrĩria arĩa angĩ marĩ na gũkũ thutha makahũra. Nĩ wona irathi ciakinya harĩa kĩona andũ igacoka ona thutha igũtinda haha gĩthiũrũrĩ. Kumana na ũgwati ũrĩa ũngĩrehwo nĩ irumia thĩ ici, aikari nĩ morĩtie thirikari kũnyitanĩra na kũicokia kũrĩa ibatiĩ gũkorwo. Tunaomba KWS wazitoe huku. Nginyagia rĩu maabitha a rũhonge rwa KWS no marahĩtana nacio kũrĩa ciũragire ng'ombe itũũra-inĩ rĩa Mũkũmũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgu wa Wachira.